Kizagira. Wapi makofi ya Mr. Kihenjo? Karibu sana dadi. Mpokeje mheshimiwa. Nokeingia ro watoto. Kinya hau. Oyo no ageithania gũkũ guothe. We kinya hau. Aya keje mũtungatĩri. Timutia maguta. Orage tu ukawage idani. Iko kama maguru. Unageja mutumia mutungatĩri. Uso ni mamua maikiruga. Thank you. Karibu sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tumukumia Yesu Kristo. Kimutaracoke tumukumia Yesu Kristo. Hau ni hega. Ni wa mbere gitumi kia njoke guku ukite kuga ndiri na undu mucemo wa Njeri. Asante sana mucemo mwana ta wako wewe kama ukire leo nawe. Asante sana Jenga, asante sana. Ndarehe pole ciakwa kuma hakwa na family yakwa na andu itwothe tondu family no yothe twanjitie maikirwa othe ni arata akwa na ngauga thabari tondu no ino ri bata ni gwitikira uria tutangicokia na thutha ithe tiguo mau mangi meke atia Ngai amuhe hinya na amuhe thayu ndio maundu mwende mangi ikiongerera tondu na asante sana ni ndona gitwero uma haha mundu gwitwo na itekei ndigũtigĩte mũkinyĩte muhindi exhauster. Asante sana ndoka ndi mucere ndakora muhindi exhauster akiaria na ndarigwo no amuhe karutha kau tondu rekei tukaheaga andu rutha rwa kwaria andu marutaga biacara ati no atige murigo handu auge rorino ni yakwama ekwire please jigira murigo uyu reke ndiwonorie ngoka kuya rucio ni twendaga andu tacio makahoka muge ga kwaria no ndungihe mundu kamweke ga kwaria na ndangigutigira murigo onorie oke akioyaga. This is very useless na mukara mukihana na ni oru muno. Yes ni oru muno na mundu ni akurakara niguo angirika ati very useless. Nawe ukimenyaga ni uroka kwaria hindi iria ciaheanwo waria ukageria kwihitha ona no wanyita ndwĩ na mũtu ũmwe ni oru muno. Mheshimiwa pole sana ni hiukagirwo na kindi oria hiukagirwo tondu hiukagirwo pole sana ondeke na ndikire mwana waku ni ukinderete pole sana ondekererie no ningi kurehenda ngari teno wenda ngora ndikana kuona matuko-inĩ mangi Atiriri riu aikanyitana ayeru mayukirwo ri ema kiataiga gũkũ na ona utakana ukihandu yari kana utakana kihandu yari tondu oria mũthũngũ witũ ki muhindi juga wĩrocori ogwaku uguo niguo mira ndwakirakare muno ningi twako twahunjirio atiriri we kaire tutoe maire hao negere muthuri uria thakametana nduwe mayo tengere ni ako nduo ndutengere urenda agwe maniki urerwo urore njamba ici ati kaire twakena miaka 18 na gatingitengera nginya mbere ya ciere andu acio mai no ngina mheshimiwa tondu we kwikwaria nuna etio kirutwe na administration ya itura riri ni kuri andu a nyumba